Akenya mathiĩte na mbere gũtigwo me convinced atĩ mwĩtũko ũrĩa wĩ gatagatĩ ka Dama wa Mobile Spares o ũndũ ũmwe na brother yake nĩwe Bonnie wa Spares ũrathiĩ na mbere ũrikarikĩte thutha wa marĩa mũtumia wa Bonnie arĩkĩtie gwĩka gwa kahinda gaka. Mwĩroreri Rose Ruru na ũrĩa nĩ mũtumia wa Bonnie atigĩte Akenya mamakĩte thutha wake gũkorwo akĩonekana akĩhe support Dama wa Mobile Spares ona thengia ya mwĩtũko ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka Dama na Bonnie. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ twakorirwo tũkĩona mũtumia wa Bonnie nĩwe Rose Ruru eyumĩri gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthĩ wa Valentine na agĩkorwo akĩhũra mbara ũyũ ũgwĩtwo Kesra Wambũgũ na ũrĩa nĩ mũthomi wa matangatho kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM na agĩkorwo akiumbũra atĩ ũyũ akoretwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũthuri wake. Kũrĩa Dama wa Mobile Spares onake eyumĩriri agĩtara Kesra Wambũgũ atigane na mũthuri wene ongorwo ti ũguo egũkorwo akĩmũrumia ta mboco rĩrĩa agatwarwo kwao. Akenya nĩ makorirwo mena ciũria nyingĩ kuona ona Dama wa Mobile Spares atũrĩte na mũthuri wene no ĩndĩ thutha wake gũkorwo akĩmenyekana atĩ ena mũthuri wene kũrĩa gwacũngĩrĩirie nginya gũtiga gũthiĩ kanitha-inĩ wa JCM, rĩu ena ũhoti wa gũkũmithia arĩa marakorwo mena athuri ene. No ndeto ndĩkĩrĩ hau. Mũtumia wa Bonnie nĩ aragĩkorirwo akĩandĩka na kuga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩnyitithania bũrũri mũgima na ũũ nĩ thutha wa Dama gũkorwo akĩhingũra branch yake njerũ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Bonnie nĩ arakoretwo eyumĩrĩtie na akauga gũtirĩ ũngĩmũcinda mwena wa Gĩthũrai kuona nĩwe food 00 number 1. Rĩu mũtumia wake akinyũrũria gĩko kĩu kĩa Bonnie na gĩko kĩu kĩa Bonnie kwĩĩtĩkia, rĩu athiĩte na mbere na kuga kesho ndio siku tunafungua branch ya Dama Mobile Spares Githurai. God has been faithful to my sister. Na agagĩkorwo agĩtag Dama wa Mobile Spares, ũndũ ũrĩa Akenya marakorirwo makiuga atĩ ndareka wega kuona support ĩno ndagĩkoragwo akĩhe mũthuri wake nĩwe Bonnie wa Spare kuona nginya kambuni njerũ cia Bonnie ndakoragwo eho. Na thutha wa mũtumia ũyũ kuona post ya mũthuriwe kũrĩa arauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũcinda mwena wa Gĩthũrai 45 ona Dama aige kambuni cigana. Rĩu arathire na mbere na gũkiuga destiny has no competition, just run your own race and wish others well. The battle is against poverty, not one another. Happy Sunday. Na aragĩkorwo agĩkĩra kahũa ka wendo. Rĩu ndũmĩrĩri ĩno ĩroneka ta ĩratabarĩrwo mũthuri wake kuona arauga atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ina competition no ĩndĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo ina competition na thĩna. Mũndũ ũmwe aroka kũmwĩra hii competition hunibamba, bibi ya Bonnie husupport Dama na kumpost akifungua duka, but Bonnie akifungua shop huyu side chick na yeye ni yeye humsupport na kuvaa hadi koti imeandikwa Bonnie Mobile Spares. Aing'aũrĩra thĩ na mĩtheko uga na bibi ya Bonnie hata hajuangi mzae akifungua duka hujuria huku online. Bonnie ametrust side chick kushinda bibi yake. Nake Triza auka na kuga alafu hukuweka ile ya congratulations to my husband akifungua yake no Ruru when nake mũtumia ũyũ oka na kũmwĩra Sikuitwa na agĩkorwo akĩng'aũrĩra thĩ na mĩtheko. Na Kenya nĩ magĩkorwo makĩrigwo hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere kana maũndũ marĩ o sawa. Ũngĩauga Ruru uliamua hutawahi itwa mama kanisa shwari, eng'aũrĩra thĩ na mĩtheko uga ta imagine niwe ũngĩtangathaga matangatho we. Nake Rose Ruru atheka mũno na kuga wewe nitakublock na agĩkorwo agĩng'aũka thĩ na mĩtheko kuona Kesra Wambũgũ nĩwe ũkoragwo agĩthoma matangatho kanitha-inĩ wa JCM na niwe side chick wa Bonnie. Dama ndanatigwo na thutha oka kũmwĩra thank you so much sis, thank you for always supporting me na kupenda. Nake Rose amũtũmĩra tũrava emoji, Mobi uga wait ati babe didn't invite you sasa na mnashindana mtoto ulitoa wapi? Bado wewe ni wife ama ulibaki kuwa sis wa Dama? Asking on behalf of smart ladies. Nake Rose auga
waambie kwanza wakuje tufungue duka kesho Githurai, nitawapatilia udaku huko, mapema ndio best. Na nĩ ũgũkuona Rose Ruru arathi na mbere gũgĩtangatha nduka ya ndama gũkĩra nduka ya mũthuriwe. Nake ũyũ auga congratulations to her, tata ujue maombi yangu ni kwako pia, ufungue branch yako na ujue nitalala kwa shop yako. Nake Rose Ruru auga very soon utakuja kudance, na agĩkorwo akĩng'aũrĩra thĩ na mĩtheko. Na gĩko gĩkĩ kĩa mũtumia wa Bonnie gũgĩkorwo akĩonekana akĩhe ndama wa mobile spares support, no ĩndĩ ndarakĩhe support ĩyo kwĩ mũthuriwe. Nĩ thiĩte na mbere kũruta debate nditũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona ica ikuhĩ nĩ maragĩkoretwo matanaheirwo na kana, no maũndũ magagĩkorwo makĩonekana ta matarathi wega gatagatĩ gake na mũthuriwe. Na mwĩroreri wakwa rĩu ũkũnjĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩtigĩra hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ngakwendithĩria mahinda mega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twendithanio nĩ Mwene Nyaga. Bye bye.